Mutito-ini wa Soget gicigo-ini kia ubunge gia Kipkelion ya ithwiro nikuo maabitha a ngathi ya iguru a urangiri wa mitito matinda mihango-ini ya kuhanda miti makiria ma 900,000. Our target is to plant 1.7 million seedlings, and today we have been able to plant 955,000 seedlings, 45,000 short of 1 million. We want to attain 1 million in the next 2 days. Mubango wa gucokereria mutito uyu wa Soget ukinyanirio ni thirikari nene hamwe na honge ingi cia thirikari. We entered into an MOU with the treasury institutions to plant and grow trees in an area that is highly degraded in Soget forestation. So on behalf of the National Treasury and the 3 agencies and KFS, which is offering us the technical support, we are committed to ensure that we will fulfill the presidential pronouncement and directive to ensure that we plant 15 billion trees. Ni hindi ya uhandi wa miti no ihoya rikitio ria umenyereri wa miti mitito-ini Alex Lemakoko murugamiriri wa mitito bururi-ini akiuga aikari aria marigainie na mutito uyu ni mekuheo mugunda uyu marime o makimenyagiriraga miti iria ihanditwo. We are therefore going to allow them to engage in pellies so that as we grow our trees, they are also growing their crops. Because we have allowed them to do the pellies, I want them to know that after 3 years, they must be prepared to move to somewhere else where we'll give them, if they successfully look after what we have planted today. Ni ndeto iria yamukiritwo ni aikari mwena uyu makiuga ni megukorwo mari muhari-ini wa mbere kumenyerera miti ino. Ona ithuĩ nĩ tũhotete kũgitĩra mũtitũ witũ na nĩkĩo na mũthenya wa ũmũthĩ tũrerutĩra nginya na mbegũ citũ na mĩtĩ itũ na tũkahota nginya kwĩriga mĩgũnda ĩyo nĩguo tũhote kũhanda mĩtĩ o ũndũ ũmwe tũkĩrĩmaga kũu thĩiniĩ. Nĩtuonete umithio wa thirikari ya mũtitũ na ũnyitanĩri wao twĩ raia a gũkũ Soget. Ona ithuĩ nĩ tũrĩ na scouts citũ nĩgetha magathiĩ magageria gũkania andũ ũhoro-inĩ wa gũthũkia mĩtitũ, tondũ mĩtitũ nĩ baida kũrĩ ithuĩ na nginyagia nĩ baida kũrĩ bũrũri ona thĩ yothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mwena wa Soget gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kipkelion ya ithwĩro kaunti-inĩ ya Kericho, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.